tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio guo nĩ thaa ĩmwe gatigarĩre ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 6 mweri-inĩ wa Novemba tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngwambĩrĩria na rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Na ngathĩti-inĩ rũraiga help we are dying woi tũteithie-inĩ gũkua tũrakua nĩ arĩkũ marauga ũguo nĩ a Kenya arĩa mahenirio makĩrwo matwarwo mawĩra aingĩ meragwo matwarwo mawĩra mega mawĩra ma mbeca nyingĩ bũrũri-inĩ wa Russia. Aya nĩ andũ matarĩ marũa mbara nĩ andũ matarĩ makorwo me jeshi-inĩ makĩhenererio magĩcoka magĩkĩrithio kandarathi ciandĩkĩtwo na rũthiomi rwa kĩ-Russia magĩcoka makĩoywo magĩtwarwo kũrĩa Moscow matwarwo Moscow mathire maneanĩtwo kwa jeshi magĩcoka magĩikio kũrĩa mbara ĩrũrĩire. A Kenya nĩ aingĩ mahatĩte haro-inĩ ĩno ya Russia na Ukraine angĩ nĩ magĩte nguraro na angĩ no gũgĩkorwo nĩ makuĩte family no kũrĩra irarĩra no gũcakaya iracakaya. Ndeto ĩno nĩyo ĩratarĩrio a Kenya amwe nĩ mahotete kwĩyaria na makoiga nĩ gũkua tũrakua nĩ gũthira tũrathira. Ĩno nĩ mbara ĩmwe ndũrũ mũno na Kenya by the way aya matarĩ na nginya experience ya mbara mwana ũyũ magaikio front line magaikio kũrĩa mbara ĩcacĩire nigetha macoke matuĩke nĩ mekwanangwo magatũgũtwo aingĩ magagĩcoka gũcemania na maũndũ me magigi ona amwe kũratuĩka nĩ kwĩratha mareratha na mĩcinga ĩrĩa manetwo tondũ wa magigi marĩa monete ma mbara. Ũririkane mbara nginya andũ mathomeire arĩa metagwo aya jeshi nĩ makoragwo magĩkinya handũ magatangĩka mũno nĩ ũndũ wa kuona nguraro cia mbara. Rĩu aya nĩ andũ matarĩ matwarithirio mũtaratara wa mathomo no nĩ maikio kũrĩa mbara ĩngĩkĩrwo nĩ ĩcacĩire mũno nĩ andũ mena mathĩna maingĩ mũno. Rũgano rũrũ nĩ rũratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti nĩrauga senior school fees shocker for parents. Mũciari woragia nĩrĩ ihinda nĩ rĩrĩ rĩu ĩharĩrie marĩhi ma thukuru nĩ mongereirwo ũhoro wa gĩthomo gĩa bũrũri nĩ ũroneka nĩ ũninĩtwo. Thirikari ya President William Ruto nĩ twĩrememagia maũndũ maya ma gĩthomo gĩa bũrũri no rĩu gĩthomo gĩa bũrũri nĩ kĩroneka nĩ gĩthirĩte. We na mwana ũrathiĩ ĩretagwo senior school kwambia mwaka ũkĩte ũmenye maũndũ mothe ma school fees rĩu nĩ mongereirwo nĩ ciringi 53,300 thukuru ciothe. Mbere arĩa mararĩhaga mbeca icio nĩ arĩa mena ciana thukuru iria cikoretwo cigĩtwo national extra count mararĩhaga 40,000 aya angĩ mararĩhaga kĩndũ 36,500 no rĩu cukuru ciothe gũtekũmakania kana nĩ national extra count kana ya count thukuru as long nĩ ya boarding ũrĩrĩhagĩra mwana waku ciringi 53,000 na mbeca igũrũ. We ũkoretwo ũgĩthiĩ thukuru ĩno ya day ĩno ya kũinũkwo secondary ya kũinũkwo ĩtarĩ ya boarding nĩ ũĩ maũndũ mothe megiĩ mathomo maũndũ mararũmagĩrwo nĩ thirikari onawe nĩ ũrĩrĩhaga bithi nĩ ũrĩrĩhaga ciringi makĩria ma 9,000 kĩũndũ gĩkĩ gĩgatarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ya People Daily. Inside Ruto's cash grip on parties ngathĩti nĩ ũrauga ũhoro wa ciama cia gĩsiasa ũririkane ciama cia gĩsiasa nĩ iheagwo mbeca nĩ thirikari no President William Ruto ndarenda kũhe ciama cia gĩsiasa bũrũri-inĩ mbeca na iranĩho tũbeca twa igoto na rĩngĩ ikaneo mbeca ici ithimĩirwo mũno nĩkĩ. President William Ruto nĩ oĩ mbeca nĩ kĩndũ gĩa bata maũndũ-inĩ megiĩ siasa. Ngathĩti ĩno ĩrauga mbeca nĩyo oxygen harĩ ciama cia gĩũteti. Ciama cia gĩũteti itingĩhota gwĩka maũndũ itarĩ na mbeca maũndũ ma kambĩini matingĩhotekeka gũtarĩ na mbeca nĩkĩo president arathimĩra ciama mbeca nĩgetha ciama ituĩke njararũhĩ nĩgetha itikahote kwĩrũgamia nĩgetha mĩhang'o ĩmwe ya ciama ĩcoke gũtuĩka nĩ yarema. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ciama itiraneo mbia no gaka ti kaũndũ ga gũtuĩka atĩ mbeca itironeka. Thirikari of course ĩregwatia gũtirĩ na mbia no gaka to kaũndũ ga gũtuĩka mbeca itironeka nĩ kaũndũ ga gũthimĩrwo mbeca nĩgetha mũtigeka maũndũ marĩa mũngĩkorwo mwende gwĩka mũkorwo mũharĩte mũikare oro ũguo macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria kũrĩkĩria ndeto tũrĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Nĩ ciumia igĩrĩ rĩu kuma thirikari ya Kenya yoiga atĩ nĩ ĩrarũmbũiya ũhoro wa ndeto cia Kenya arĩa mahatĩte mbara-inĩ ya Russia na Ukraine. Mbara ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kahinda ka mĩaka rĩu ĩrathiĩ ĩtatũ na Kenya ingĩ nĩ makoretwo makĩaria narua ũhoro wa mathĩna marĩa moneire mbara-inĩ ĩno no ona thirikari yugĩte atĩ maũndũ maya nĩ mararũmbũiyo gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũrekĩka. A Kenya no marathiĩ na mbere na kũgĩa na mĩtangĩko na famĩlĩ nyingĩ nĩ iraikara nyitĩrĩire tu kamwĩhoko atĩ andũ ao mahota gũkorwo magĩcoka marae na mwĩhoko atĩ ũndũ wahota gũkorwo gĩkĩka na angĩ magekora mena thĩna tondũ mbica nĩ makoretwo magatũmĩrwo mbica cia ciana ciao ũrĩa cikoretwo ciĩ mbara-inĩ. A Kenya aya amwe me mbara-inĩ kũratuĩka no makoretwo magĩtũma mĩgambo ĩretagwo voice notes kũhĩtũkĩra mĩtambo ta ya WhatsApp magatũma voice notes na amwe maratũma mĩgambo ĩno magĩkayaga makiugaga mĩtangĩko nĩ ĩingĩhire mũno gũkũ mbara-inĩ. Amwe arĩa matũmĩte mbica citũmĩte mena uniform ya jeshi ya Russia na aya nĩo marearia makoiga
ndatũma mbica ĩno tondũ ndiũĩ kana nĩ ngacoka mũciĩ ndĩ muoyo. Aya nĩ andũ makoretwo makĩona andũ arĩa mathire namo magĩthiĩ na mbere na kũmemendwo na angĩ magacoka gũthĩnjwo na njĩra cia magigi. Aya nĩ anake ethĩ, anake maigĩrĩte ndege gũthiĩ nginya kũrĩa Moscow moya atĩ matwarwo mawĩra-inĩ ma gũtĩĩka, kumbe mathiaga gũkorwo magaikio bara-inĩ na magaikio bara kũrĩa eroreire. Aya othe nĩ kũroneka moimĩte Kenya mena kĩrĩa gĩtagwo tourist visa, mahetwo visa cia ũgendi, mahenetio nĩ agents mĩkora gũkũ Kenya, na andũ a Russia no makoretwo me gũkũ, arĩa kũratuĩka atĩ mameraga maramatwara mawĩra, kumbe mathiaga gũikio bara ĩrĩa ĩkoretwo ĩrũrĩire na ĩkararakĩra bũrũri wa Russia, arĩa makoretwo makĩrũa na bũrũri wa Ukraine. No mũno kĩrĩa gĩkĩriga nĩ atĩ andũ aya amwe mahetwo mawĩra maya nĩ andũ a Russia enyewe, andũ aya a Russia, agents a thirikari ya Russia, nĩ kũratuĩka nĩ makoretwo kana nĩ makoretwo me gũkũ bũrũri-inĩ. Aya nĩo mokaga makahenia andũ aitũ atĩ kwĩ mawĩra mega mũno kũrĩa Russia, na andũ magagĩtĩkia kuona atĩ mũndũ ũrĩa ũrakwĩra nĩ mũndũ wa kuma bũrũri ũrĩa ũrerwo atĩ nĩguo ũgũgĩthiĩ, andũ magagĩciria nĩma kwĩna mawĩra ma bata mangĩkorwo magĩthio. Nĩ kũrariga ũrĩa ũndũ ta ũyũ atĩ andũ a Russia no makorwo me gũkũ makĩheana mawĩra maya ma gũthiĩ kũhenia andũ makũmaikia bara-inĩ. Ũrĩa ũndũ ta ũyũ ũngĩgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere, thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩtoĩ. Ndeto ici kũratuĩka nĩ gũkĩrĩrwo iratũire ikĩrĩirwo, thirikari nĩ ĩtũire ũĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, ona nĩ kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrahanaga ta gĩkũhumbĩrwo, no rĩu kĩũndũ gĩkĩ gĩtingĩhithĩka rĩngĩ, tondũ ngathĩti nĩ ikoretwo ikĩhithũrania maũndũ maya, na bamĩrĩ nacio no ithiĩte na mbere na gũkaya, na ikoiga maũndũ no mathiĩte na mbere na gũthũka. Bamĩrĩ ithathatũ nĩ ikaire ngathĩti ĩno ya The Standard, na makaire ngathĩti ĩno makĩenda mũgambo wao korwo ũkĩiguĩka, na nĩguo mone narĩ kana andũ ao no magĩkorwo magĩcoka gũtuĩka nĩ megũteithĩka matharwo kuma kũrĩa bara-inĩ ĩno ya Russia. Oho ngathĩti ĩno nĩ hotete kwaria na kĩhĩri kĩa Kenya arĩa me bara-inĩ ĩno ya Russia, kũndũ matwarirwo mbere nĩ ũndũ wa kũhenio, na kerĩ magĩtwarwo kĩa hinya bara-inĩ. Amwe mahenirio nĩgetha moime bũrũri-inĩ wa Kenya, no makinya kũrĩa Russia matiarĩ na ũndũ ũngĩ macokire gũtwarwo bara-inĩ ĩno kĩa hinya. Aya nĩ a Kenya marĩtie na guoya, tondũ nĩ mekĩrĩirwo mĩkana mĩritũ ya kwaria na kũheana ndeto. Wĩ bara-inĩ ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩaria, ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩheana ndeto. Nĩ mekĩrĩirwo mĩkana, ingĩ nĩ matunyĩtwo thimũ. Oho nĩ kũratuĩka atĩ aya nĩ andũ mahotete gũtũma ndũmĩrĩri ciao mũciĩ macengete mawatho maritũ marĩa maigĩirwo nĩ agents arĩa marathi na mbere na kũmarangĩra a thirikari ya Russia. Aingĩ magĩtwarwo merĩtwo atĩ kwĩna mawĩra ma mbeca njega kũrĩa Russia, na makerwo maũndũ mothe ma tigiti na maũndũ ma visa nĩ mabangĩtwo, makerwo maũndũ mothe nĩ megũgĩkorwo me mahũthũ. Na tondũ aya nĩ andũ matũire bũrũri-inĩ wa Kenya matarĩ mona mawĩra, andũ mena mathĩna, angĩ mena mathirĩ, makona kaba makageria mũnyaka bũrũri ũyũ wa ũgeni magagĩthiĩ Russia. Andũ aya kwa ihinda rĩrĩ matirenda kwaria mũno, no ndũmĩrĩri cia mathĩna mao nĩ ihotete gũkorwo igĩkinya bũrũri-inĩ wa Kenya. Hena Tom no akuma Nairobi, rĩtwa rĩake hasa ti Tom. Tom nĩ aheanĩte rũgano rwake kũhĩtũkĩra mũtumia wake, tondũ nĩ erĩte mũtumia wake mathĩna marĩa mothe akoretwo akĩgererio. Tom nĩ gwĩtĩrwo eteirwo wĩra, na hĩndĩ ĩrĩa eteirwo wĩra ũyũ onire nĩ Ngai wacokia mahoya make, tondũ atũire ethete wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya na akaga. Eteirwo wĩra wakĩrwo atĩ nĩ arathiĩ gũthomithania ũmbũkia wa drone kũrĩa Moscow, na erĩtwo atĩ ũyũ arathiĩ wĩra wa short time, erĩtwo nĩ wĩra wa ihinda inyinyi, acoke ahũndũke bũrũri-inĩ. Nĩ erĩtwo nĩ ekũheo tourist visa atĩ tondũ ĩno ĩraithi kuoneka gũkĩra ĩrĩa ĩtagwo work permit, no nĩ erĩtwo ndakamake, athiĩ na tourist visa nĩ egũgĩkorwo akinya kũrĩa Russia, na nĩ ekwambia gwetherwo kĩrĩa gĩtagwo work permit ya kũruta wĩra, na akĩagĩkĩona no hega handũ ha gũgĩetera work permit ĩrĩa ndĩrerwo nĩ egũikara, kaba nyambe ngĩthiĩ na tourist visa. Akĩreherwo maratathi mothe, na hĩndĩ ĩno kũratuĩka areheirwo maratathi nĩ andũ onaga nĩ andũ a kuma bũrũri-inĩ wa Russia. Hĩndĩ ĩrĩa Tom onire nginya andũ a Russia nĩo mamũrehera maratathi, akĩona wĩra ũyũ nĩ wa ma, akĩona hati maheni. Andũ aingĩ makoretwo magĩciria hihi wahota kũhenio mbeca ciaku icoke gũtuĩka nĩ kũrĩra, no nĩ erirwo ĩkĩra maratathi kĩara, na agĩcoka akĩrwo ona gũtirĩ mbeca ũretio ona ndururu, akĩona gũtikĩrĩ hathara ĩngĩkorwo haha. Haha nĩ herirwo atĩ gũtirĩ mbeca arabatara akorwo nacio, ekũrĩhĩrwo kĩra kĩndũ, na nĩ ekũheo mũcara wa mbere. Atĩ angĩkaheo mũcara wa mbere, mbeca iria agakorwo agĩcokia no tigiti wa ndege, agĩkiuga no sawa, tondũ ngagĩkorwo ndĩ wĩra, ngakorwo nĩ ndarĩhwo, no njoe mũcara wakwa njoke ndĩhe tigiti wa ndege. Angĩgĩkorwo tigiti wa ndege no gũthirĩ, maratathi magĩgĩkĩrwo kĩara, akĩingĩra ndege, akĩũmbũka nginya kũrĩa Moscow. Akinya Moscow nĩguo maũndũ mambĩrĩirie gũcenjia. Nĩ erirwo visa yake nĩ njega, no gũkũ Russia agĩgĩkorwo na mathĩna, tondũ kandi yake ya bengi arutire wĩra. Russia nĩ ĩkĩrĩirwo mĩkana ya mĩtaratara ya kĩmbeca thĩinĩ wa thĩ. Matikoretwo makĩhũthĩra motungata ma kĩmbeca marĩa metagwo visa, matungata marĩa mothe ũĩ ma kĩmbeca matikoretwo makĩruta wĩra bũrũri-inĩ wa Russia. Koguo kandi yaku ndĩngĩgĩkorwo ĩkĩruta wĩra. Vengi ona wathiĩ wĩna kandi ĩyo kandi no kuga wĩ Russia ndũngĩhũthĩra. Koguo ũyũ nĩ mũndũ wekorire na tũmathĩna.
mumutwari ni acokire kumwira ni undu wa maundu uria maikaire we amba wikarange kiariro kia ndege no ni acokire akio tubesha tunini thutha-ini ni acokire akioyo agitwara mukawa-ini na ti mukawa umwe oetereire wira ni aturire mathamagio na tumikawa agatwarwo haria hangi thutha-ini ni rio acokire gwikirwo mugithi na haha ni wakoranire na Kenya angi 70 kumbe ni gwacokire kumenya towe witiirwo wira maingira mugithi macokire gukorana maria Kenya kiheri na hindi ria maragia ni acokire kuigwa o mundu ena rugano rwake rwa wira matiahetwo rugano rumwe o mundu heagwo rugano rwake rwa wira mundu etagwo wira tofauti no agicoka kurigwo angikirwo mundu arerirwo wira tofauti tuhota atia gutwika riu ningi ni twacemanio na twaigwo handu hamwe mathire magitwarwo kiigo-ini kiana kari detention center kiundu kiana tari kuhingirwo muhingiirwo na gutiari wira matwarirwo oma niguo wacokire kumenyeka factories kuria Russia itikoretwo ikiandikana mawira matikoretwo me maingi bururi-ini wa Russia koguo akimenya maundu maria tureragwo ati twathii kuguta wira iganda-ini maundu macio ni ma maheni maigwa center ino mahingiritwo detention center mahingiritwo niguo macokire kuherwo kandarathi ingi ati nigetha mekire kiara na makirwo no nginya mekire sign kiara kandarathi ino nigetha makorwo magithie wira no haha ni hari na thina omwe ici ni kandarathi ciandikitwo na Kiracia kiria matoi kwaria na Kiracia kiria matoi guthoma othe ona mangikungutanira gutire mundu we Kiracia no gwika atia Wiracia na Wiracia thiini nduri mbeca kandi ya bengi guku ndingiruta wira wi handu hingiritwo tabori na ni wero no thire wira wekira kandarathi kiara yandikitwo na Kiracia nduri no ndungi ungika matari no ndungi uria mekire no gusaini masainira kandarathi ino masain o maniguo wambiriirie kumbuka makirwo ma factory gutire wira factory ciothe ni njioru na makirwo jeshi-ini nikuo kwina mawira na magicoka oho kwirwo ati jeshi-ini guko kwina mawira nikuo megutwarwo othe ni macokire kuoyo magitwarwo kwa jeshi riu haha kana ni urenda kana ndurenda nduri no ndungi wa gwika Tom aroiga mokire maikitio kuria bara irituheire muno tayari andu aya amwe kuratwika mathire nao ni makuite na angi kuratwika ni makoretwo makionja agi matire moko agi matire na maguru ni undu wa kuhurwo kuria mahuritwo na bomu Tom ni aroiga ati Kenya ingi muno ni mahatite bara-ini na matiramenya wega bara ici ni cia tondu ici ni bara itari cia kwitigukonie no ni werwo ati no nginya ukorwo kirwa ni kuri andu kunaigwa atwika ati maigwa ni maraikio jeshi-ini maigite ati kaba makiinuke no hindi ria andu aya moigire ati matiguthie bara-ini angikoni jeshi-ini kaba mainuke ni merirwo angikoni ukuinuka cokia mbeca iria ciothe tuthirite gukurehe guku Moscow no ririkane aya ni andu matari na mbeca na magicoka kwirwo ona mbeca tukurehete nacio ni thiri nikio aingi monire gutiri undu ungi mangika otiga kuingira jeshi-ini magaikio kwa jeshi maikio kwa jeshi kuratwika ni macokire gutwarwo mathomo-ini ma kahinda ta ciumia igiri Tom aroiga ati ciumia ici igiri matwarithetio Mburuguto ati ni mathomithio horo wa bomb na magithomithio horo wa landmines ni bomb iria itegagwo nigetha mundu arange kana ngari ni mathomithio na tigithomo gikiene urikane maya ni mathomagwo ihinda iraihu no aya marathomithio Mburuguto ya ciumia igiri hindi no kuratwika noguo makoretwo matunyo thimu gutire mundu wari na thimu magicoka makeneo mecinga magikio frontline magikio kuria bare rureire mutumia wa Tom aroiga Tom araragia nake rimwe tu na araragia ehithite muno tondu ndabati gukorwo akihura thimu Tom aroiga makoretwo magithika andu oro muthenya na atirimwe ona andu kuratwika nio mareratha makeyuraga ni guthinika na gutangika meciria ni undu wa magigi maria monete meguku bara-ini Tom ni aroiga ati thina munene ni drones ya Ukraine iria ikoretwo ikimarekeria bomb Ukraine makoretwo makihuthira drones no thina ta ucio bara-ini kuratwika haria mbere ni thina na minoga na ona to uguo no gukire na ugwati wa bara Tom aroiga mariaga rita rimwe thikũ-inĩ ithatu na hĩndĩ ĩrĩa mwahota kũrĩa mũraria noodles maũndũ manyamu mahana spaghetti icio nĩcio mũraria gũtirĩ irio ciĩkene na aroiga atĩ mũrata wewe nĩ akinyire handũ akĩigua bara nĩ arema bara nĩ mũnogia akiuga ndangĩhota gũthiĩ na mbere na Tom aroiga atĩ mũrata ũyũ wake akinya handũ oiga ndekorwo rĩngĩ bara nĩ arema no kũragwo oragirwo ũrĩa Tom aroiga nĩ ta mũrata we ũyũ wake ũrĩa ngathĩti-ĩno tũraiga kana nĩ mũkenya kana hihi nĩ mũndũ wa kuma bũrũri ũngĩ nĩ ta mũndũ ũyũ oragirwo nĩ jeshi ya Russia nĩ ũndũ wa kuuga atĩ ndekorwo rĩngĩ na ũyũ nĩ ũndũ ũngĩkwo nĩgetha andũ arĩa angĩ mangiuga matikorwo rĩngĩ makorwo magĩkĩrwo guoya Tom aroiga mũrata ũyũ wake arathwo na oragwo nĩ macokire kuoyo makĩrwo mamũthike na merirwo mamũthike kĩa hinya ũyũ nĩ mũrata waku nĩ eyũraga ni oragwo mwacoka mwera mwamuthike kia hinya Tom no na kuri ogwo we ni akiri na special skills ni kioragwo rathie kobudithania maundu ma technology ya drones na niguo ahotete gucenga mekanire mekirirwo ya gutuma ndumiriri muci na oho ni ateithitie a Kenya ingi aria manahota guthie na mbere na kwiaria thina uria munene ni ati a Kenya aria maikitio bara-ini gutire training ina kienende ndakwira matoithitio Mburuguto ya training ya ciumia igiri na kwina kuoya munene ati keri kia Kenya no gwikorwo ni makwiriire bara-ini no ya Russia na Ukraine a Kenya amwe meragwo
ati maratoro mawira ma washimeni video ige ni itumetwo hena Kenya maroiga Russia ndiri na bata nao ati Russia ra maikia kuria kwina ugwati makwe kana mage gukua ucio ni thina wao thina ungeni ati Ukraine bare no irarwa na drones aya ndio mahetwo mecinga no muhetwo mecinga hindi ria andu aria murarwa nao makoretwo magioka kurekia bomu na drones ugo Ukraine ne bomu marato mamalio haraya na nikio bare no irathie karituhira andu aya Kenya ya machoka gutwika no mecinga ya gutora mahetwo. Hena muthuri uretwo Joseph Kariuki ni wakuma kuria kirima Mbogo. Kariuki ena thina wake meciria tondu murio wake witagwo Samuel Maina wa miaka 31 onake bara-ini no ya Russia. Nowe Maina no tuge na experience ya maundu maya tondu akiri mubjeshi wa KDF. No na kuri uguo Maina eritwo arathie wira wa urangeri no nderitwo ni wira wa jeshi na onake agicoka gutwika ni aikio bara-ini no ya Russia. Maina oimire Kenya ya Agosti 17 eritwo arathie wira wa urangeri ni kambuni imwe ya kuma bũrũri-inĩ wa Russia. Na Maina ngathĩti ĩno rega atungatĩte jeshi ya Kenya kaida kame ya kenana oimete jeshi ya Kenya ni undu wa kwirirwo wira wa mbeca nyingi eragwo araheo kandarathi na kambuni ya urangeri kuria Russia no athire onake aikitio jeshi ya Russia. Maina ni arahotete kwaria na family yake kuhitukira ndumiriri iria atumite na WhatsApp hindi no niguo amerite uria guku kuhana iherero na no ende gucoka mucii tondu gundu guku ni guthukire muno. Maina ni oigite ati aruna ake amwe tayari ni marikitie kuragwo. Family yake roiga uyu niwe first born no koretwo akimethera gia kuria no na mbeca iria agiraga guku gutire hindi aria na tuma kindu mucii ona ni ta matakoretwo makirihwo. Nyina wa Maina roiga Maina ni aramwirite ona mathaa ma kurihwo bara-ini gutikiri koguo na mbeca iria agiraga dalis kana itire cioneka itire ciaguna family yake. Unity ya Maina agitungataga ne kuratuka unity ona yake ni atharikeirwo ati we Maina na mundu ungi no mahonokire no mundu ucio ungi ni acokire gukua ni undu wa nguraro iria agite ndito ugo unity ino kuratuka no Maina utigarite na ona kena nguraro ya guoko. Maina ni aratariria akoiga uria marekeirio bomu icio kuratuka ati ciama hurite uru ati jeshi amwe matigarite o nyama cianaga kari nyama njuru makacia ni bomu agatigwo nyama ihana tari gucura. Maina we ni kura orire maguru na nguraro yake agitengera kilomita 6 nginya haria akorire base yake ya jeshi ya Russia. Hau niho acokire kuheo urigiti na heirwo urigiti ihenya akirwo agicoke bara-ini. No Maina kuma Oktoba 25 ndahotete kwaria family yake ina kiriga matiramenya uria guhana tondu riu matirahota gukiaria nake matiui kana ni ugwati akioneire bara-ini kana ni kure mwaremetwo ni kwaria. Kuringana na ngathĩti ĩno Kenya 82 marari bara-ini ni mahotete gukinyira ubarothi wa Kenya kuria Moscow. Uyu ni undu uronania ati Kenya aria me Russia ni magana agikorwo 82 tayari ni mahotete gukinyira ubarothi wa Kenya kuria Moscow. Ngathĩti ĩno rega Kenya aya maragayanĩtio na makanyaganio thiini wa kambini cia jeshi ya Russia. Kenya 20 makoneka me kambini kundu gwitagwo Belgorod agi 29 me kundu gwitagwo Istra ino ne kambi ya ruia bara agikundi gitagwo Wagner. Agi 26 me kambi kuria thiini wa St Petersburg na hena agi me kundu gwitagwo Rostov. No agi kiheri matiuikaine kuria mari guku dagweta gwitagwo Belgorod ni mwaka-ini wa Russia na Ukraine hakuhi na town itagwo Kharkiv. Ino Kharkiv nio president wa Russia witagwo Vladimir Putin akoretwo akigeria gutaha no ni kuremete tondu jeshi ya Russia no hotete guthii na mbere na kunyitira town ino ya Kharkiv. Kharkiv ni town yake ri guoka ni unene bũrũri-inĩ wa Ukraine na ni mahotete gukorwo manyitirire town ino na guku ni kundu kurwitwo muno na guku ni kundu kwina bara ndito ni kwa Kenya makoretwo magikio Kenya ri nao magacoka makoneka marari bethi-ini ino ya jeshi kana ruia ya bara Wagner no acio ri ni mahotete gucoka mucii maundu macio mothe magatario ni ngathĩti ĩno kiriro na maithori ma Kenya aria mahatite bara-ini cia Russia. Ugithi na mbere na ngathĩti ya The Standard riu oria turakwirire githurano no gukuroneka mivango mieru ya gisiasa no irathi na mbere na kwarirwo no horo wa kiama kia ODM gukorwo gititie kiama kia deputy president mwaka-ini wa 2027 na kuratuka uyu ni undu wagagitie andu amwe muno. Kiama giki ni kiroiga ati no nginya gikakorwo gigithukirwo giti kia deputy president nigetha maundu maikare wega. Mundu mwagagu ngathĩti ino rega ni deputy president Kithure Kindiki uririkane kiama kia ODM giti kiria kiretie ni giti kiria nyitiriire na maroiga matingienda kuigwa no maheo gite kinyihire kia deputy president na Kindiki agagite ODM yugite ati no nginya kane ogite gike kia DP na gikorwo ti uguo no makorwo makiuranwo na andu aria matekumana gite gike muno mundu uria uracemwo haha na mundu uria uraheo mikana ino ni president William Ruto. Ndonde twicigithi na mbere na gutogota aruna Kindiki na giciuni kia Mount Kenya ni maraiga ati Kindiki agikaigatwo na agikuneo gite gike ona ni magakorwo makioita acuki ria kuhera thirikari ni ha president no nginya akorwo akigeria kuiganania maundu miena yeri no muno president tondu ni mo mathabu na ni mundu
oi maundu ma giciaca akarora ni mwena uriku wina uguni na haha niho maundu ma ngiriki maracoka kuoneka kama ekurituha haha maundu ma ngiriki matikire mahuthu kwanja ngeremwo ni kuneana gite kia mbere north kuri thirikari maundu make megwikorwo ni mathongomana na ni marituha muno makiria Musalia Mudavadi hindi agwetete ndeto ino negite ati Kindiki no ategete gike kia deputy president agikorwo gicigo kia Mount Kenya gitigo gikorwo gikioneka gikinyita mbaru president William Ruto Kindiki gutire kindu atanetwo ni thirikari ni anetwo mbeca na ngoni agathiruka gicigo kia Mount Kenya ni akoretwo na micemanio ria itagwo ya empowerment na akoretwo na mihango ino yothe kuona kana Mount Kenya ni gucoka kuri president kwoguo maundu mangigacoka gutuika ati ni moneka matikarite wega gicigo kia Mount Kenya ndagakorwo na kigwatio nake president ndagakorwo na thina wa kumutema na kumuikia na nja thina ni ati no niguo thina wa Kindiki kirima ni kingathetie biu kirima ni kigetie guthaithwo na kirima gikangatheria president na njira nene muno na haha no tukiuge niho maundu mothe ma Kindiki mahitaneire mathabu maria president William Ruto areka mege 2027 ni areka atarite kura iria cia Raila Odinga president gutiro ndungi arenda o kiundu kana formula iria ngimucokia wabici-ini thutha wa 2027 na president agigakinya handu one Kindiki gutire kindu gikiene aramurehera gicigo-ini kia Mount Kenya no amutungumanie na gite giki ni kuga no githie muno ririkane kiama kia ODM nekiugite ne kiama ke deputy president on nothing nego maroiga DP on nothing maundu ma Kindiki ni maundu marituhite muno muvango wa thirikari wa gwaka barabara ya Lironi rithiete kuria na ikuriga kinya kuria Mau Summit ni urero wahota kurehe mugayukano wa Itonga na thini nginya barabara-ini maundu ma mwatuka wa Itonga na thini nginya barabara-ini maundu maya maracoka gutuika andu mahota kuoneka wega Kenha ni yugite barabara-ini atigwa kuoneka kambuni ya China Road and Bridge Corporation inyitanire na ruhonge rwa NSSF na bara ino ni ya kilomita 233 na irako na mutaratara uria witagwo wa PPP no kuthira bara ino ni uririhaga uguo barabara ino ni gukorwo ikigathikwo toll stations kuria urithiaga kuriha nigetha o kilomita urahuthira barabara-ini ukorwo ni warihira no Ken hega coke koiga ati ni gugikorwo gugitigio barabara ya andu aria matarenda kana hihi matari na uhoti wa kuriha ni megutigerio barabara yao no wega witikie ati barabara ino ya buri ino itari ya kurihio ndingiendwo ikorwo ikinyanire nigetha icoke gutuika ni gutunya ino ya kurihwo biashara ona aria marathondeka barabara ino matingenda kuigwa ati no mathondeke barabara na mbeca nyingi macoke maigua ati hena barabara njega na ya raithi itari ya kurihwo no mecirie biashara iyo yao ndikumarehera mbeca uguo barabara ino itari ya kurihwo no igikorwo ni barabara igukorwo igunderu hihi ona barabara itari koragwo igitwo iri njega muno na giki nikio kiundu kiria kuratuika no gikorwo gikirehe mwatuka kana kiundu gia kuonania muthutukanio wa Itonga na thini ona ni kuratuika ati barabara ino no ikorwo ina muhatikano nigetha wacererwo muno ukaruga barabara iria ya kuriha haha niho andu aingi maroiga haha tugukona mwatuka munene wa Itonga na thini nginyagia barabara-ini ni gukoretwo na njatukano cia Itonga na thini maundu-ini maria mangi no barabara andu othe mageraga barabara imwe no maundu ma Utonga na uthini mahota gukorwo makioneka nginya barabara-ini Ian Njoroge ni mutaramu wa maundu ma kiuchumi aroiga haha ni hego ikorwo na barabara iria itagwo ya first class ino ni andu aria mena mbeca ni hego ikorwo na second class ya thini iria reta penalty route ni barabara ihana taria ihira we utari na mbeca ugere barabara iyo hihi nigetha ukiherithika na maundu macio magataririo ni ngathiti ino ngerekia na ngathiti ino nigetha nduhutie ndeto ya school fees ha hena kiundu gia kumakania gia kahiga miaka ena koragitwo ni ciana ingi kuria mwena wa Gatarungai kahiga ka miaka ena karakoretwo hindi kari araji karoima guthaka na ciana iria ingi nyina arakiuga no sawa tondu magitwire mathakite me hamwe marathakaga na ciana umwe wa miaka 12 ucio ungi wa miaka 10 kana gatatu nako karari o ka miaka ena no ni kuratwika ati kihiga kia miaka 12 nirio kiracokire kiroya mukanda kiroha kahiga ka miaka ena maguru na kinyitite maguru kirera uyu ungi wa miaka 10 na kiohe moko moha kahiga ka moko maguru na mako hamoko na maguru maracoka maroya ke muhuko gikurukia tarigia supermarket marahukia harukia mwana uyu wa miaka ena bagi no maramuharukia mutwe maracoka mwana uyu emuhe moko na maguru na bagi mutwe maramuikia ruini rwitagwo ore kasasi kihigi kikinene kiorio kireketio gukira atire kurakara kira rakarite ati tondu kana gaka ka miaka ena ni kamweta nugu ndeto ni rigate kihigi kia miaka 12 giki gikite ngero eno ni kiuikaine ni kihigi kiaganu na kihigi twire kihamaga twana turia tunini kana kauni karakuire nyina ne kulira rarira aiguire andu makiuga mwana ndariho ngathiti ya Daily Nation riu aciari mari kuguthwo ni buta tondu marihi ma bithi riu mari kuongererwo oho ni kuga githomo gia buri gia thirikari ni githirite tondu arutwo aria riu megugikorwo magithie senior school ona nginyagia cia kuinuku secondary iria citagwo cia day ona ya ni maririhaga bithi mbere arutwo aya matinarihaga mbeca cia mathomo mararihaga o mbeca ta cia irio na maundu mangi ta macio maundu ma mathomo marakoragwo marumagirwo ni thirikari no riu murigo uyu ni wacokerio muciari riu wewe muciari mwana waku wa day wiharirie ni gukorwo ukimurihira bithi oho riu gutire thairira cia githirikari maundu-ini megi
githomo giothe gia secondary mbere marihi ma boarding marathutukanagio kuringana na thukuru iria uria tuirigayanitio kana hi thukuru ni national extra county kana thukuru itagwo ya county mubango wa tene urari wa guthairira aciari riu gutire kindu ta giki thukuru ciothe gutakamakania ni thukuru iriku irari ho ciringi 53 na magana 544 thaici aciari ciana national no makoretwo makiriha ciringi 53 na magana 544 koguo acio mena munyaka guti kindu mongereirwo no aciari aria mena ciana thukuru iria cietagwo cia extra county aya matuire marihaga ciringi 40 na magana 535 aya makaguthwo nyahunyo wega makongererwo hakuhi ciringi 14 aciari thukuru cia county aya makoretwo makiriha ciringi 37 na magana 210 ona aya ni makamatitwo wega tondu mongereirwo makiria ma ciringi 16 thirikari ekenyihiria murigo tondu ni nyihitie mbeca cia githomo Uhuru Kenyatta akiuma wabici-ini atigire thukuru ikiheo ciringi 22 na magana 244 o murutwo William Ruto oka akinyihia mbeca icio ona mbeca ici tikoretwo igikinya ciringi 16 no riu ni official gutiri uhoro wa maundu ma nganja kana ngarari thirikari ni ikoretwo ikiuga ati maundu maya ma githomo gia bure matiraninwo githomo gia bure ni githirite thirikari irenda kurutaga o ciringi 12 na magana 870 ikanyihia mbeca icio na gukira iria arutwo maraheagwo me junior school to maraheagwo ciringi 15 day school wewe na mwana wa secondary winukaga thukuru ino ya kuinuka iyo ihanyu hauja thukuru ira muciari atararihaga oro nake wiharirie Januari ni 9,300 Akenya aria me Tanzania riu ni andu othe ni kumuno kwatwika ni andu maraikara na thina munene ni kwatwika ati amwe na matiotete kuma nyumba ni undu wa gwitigira kuma nja aya ni andu matwire mawira-ini bururi wa Tanzania gutire gwakorwo kwina thina no riu oro rimwe makambiriria gwethwo na makiragwo ni mikora Akenya ni makoretwo mehiteirwo makiragwo ati ni amwera maratumite bururi wa Tanzania ukorwo na maburuko uria uronekanie wa githurano aige kwatwika ni manyititwo na ngona ni mahingeirwo agene kwatwika nginya mena guoya wa kuhurathimo ona ndwenda kuhurathimo mucii nduramenya ona ni riu ngigirwo ona gatore ihitia wikite ati andu aya nginya kuhurathimo tiredwo makoro makihura thimo na nginya kuratwika riu kwina andu manene kuria Tanzania tondu nyumba cia mohoro gutire nduiro iga ciege maundu maya itiratangatha ndeto ici itiraria maundu maria marari kuo mathina wa githurano ona itiraria maundu maria andu aya maragererio koguo Akenya mendumaine matirahota nginya kuhura thimo mucii na ngathiti ino rega ona gutwika ageni no tukiuge matire handu hega andu aria me thina-ini na andu aria maronerwo muno guku Tanzania ni andu akuma bururi wa Kenya hemo Kenya mwalimu Tanzania uyu ni arikitie kuragwo na ona mwire wa thirikari ya Tanzania ni yoire gutire mundu uramenya kuria mwire wake watwarirwo giki ni kiundu kiratuonia kiundu kiragwetetwo ati miri ni koretwo iguragitwo andu ni moragitwo muno Tanzania na miri ni kuhatwo yahatirwo hihi igithikwo kana igitwarwo kuria yatwarirwo family ni rehoya nigetha eneo mwiri wa mwalimu uyu makorwo magigika mathiko mwiri wina thirikari ya Tanzania mwiri undu urarekererio matiwe kuria mwiri uri Ngathìti roiga Kenya mena thina munene kuria Tanzania ngerekio ririkane mutuana extra premium muthenya no gake avavanya baralia riboro gwetitio ni muthuri wa kole mwana wa Mampasa witagwo Ngugi Isaac ini muthenya wakwa ni urakia gaiokia nyabaralie gaiokia jeke maundu mega maundu ma utugi Yes. Ini muthenya wa mundu no nginya ugakinya muthenya wa kuririkano Yes. muthenya wa Ngai gukwegeka gugukenia otoriekaga ndungata ciake matuko macio Yes. iria ciana mweterera twanaigua andu mana mweterera matuire maru mago matingigia ciana Ngai akamarathima muthenya ugakia ini magacoka magaconorithia ndu ciao Yes. Good coconut ri muthenya waku na urakia Yes. no gutire hindi utwikaga ati maundu maria mothe wenda ni makinyaneire o mundu ni akona kaundu karia keru arahoera Yes. na muthikiriria nake ni njui he mundu ratuthikiriria akiugaga Ngai kinyaneria muthenya uyu muthenya wakwa ni ukie Yes. ni urakia Yes. No mundu akihoerwo akerwo kwambarario ni Ngai kindu kiki kiambaragia mundu ndui ng'ombe ngikuenia iguru au ambarario ni ruhia ng'ombe iwe ruhia rwakwa rorete no ambararia ruhia rwakwa anjigwa andu makiuga atiriri ati hindi yo ndambararĩtio ni ini
Kwambarario nini ni kuhara. Nĩ kũhara Otari ona kanyamu. Ni no mundu atari kindu ndukirite wega ni kuga nuracuno nini. Yes. Andu ndugicino nini we muhunu. Nĩguo ndũgicino we mũhũnu. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa akora gũtirĩ kĩndũ. Ini ona rĩrĩa ũrĩcunaga harĩa irona hatirĩ kĩndũ rĩkahura. Katari-inĩ rĩgetha kĩndũ kũu nyũmba ndeo. Rĩgetha rĩgakorwo nĩ kĩberi. Rĩkegaragaria nĩ kũrakara ta mwana. Nini rĩretungumania. Tĩrĩgetirania higo-inĩ. Ni no ekaga nĩ kuga tũrario rwa kwambarario nĩ Ngai. Yes. Ti kwambarario nĩ ini. Ona mũndũ e kanitha wambarĩtio nĩ ini. Kana ũhari ndũngĩigua. Hakĩrĩ mũndũ eragwo atĩ ũrĩa kanitha yugaga he rwĩmbo rũinagwo atĩ mbaũ ya Ngai ndĩũmaga. Waiguire mbwe. Waiguire mbwe. Mbwe ya Ngai ndĩũmaga. Nĩ kũhũta. Ngai ahe andũ ake riri nĩgetha andũ aya maikaraga gwake ona magĩthiĩ kũhunjĩria mũndũ rĩ ũrahunjia ũhoro wa riri wa Ngai wĩnaguo. Ti ũhunjagĩrie mũndũ wĩna riri gũkĩra. Nĩ ũru. Atukera andũ kwa Ngai nĩ kwega gwĩ thayũ. Akwĩra oragĩra rigo nũũ. Akwĩra weka thayũ ũkoragwo kwa Ngai kotarĩ naguo. Kotarĩ naguo. Tondũ we ndũrĩ. Maũndũ marĩa magũthiũkĩire no ngũĩ. Na mbara na mbĩtĩka. Ngai akũhe thayũ nĩgetha ũthiĩ kwĩra andũ atĩ kwa Ngai gwĩ thayũ makawona. Yes. Atĩ kwa Ngai andũ nĩ maikaraga maiganĩire na magakorwo marĩ aruru. Na makona ũruru ũcio. Na imagine kwĩra andũ kwa Ngai atĩ andũ kwa Ngai mahunyũkaga me kwa waing'a. No hana waiti. Tuge kwa Ngai nĩ gwa baba itũ wĩragwo wa gũkwo nawe. Wewe ndũhana kũ. Wewe aca ndũhana kũ. Kũratwĩra nĩ woranwo nakuo. Oh yes.